ni ndaingira gwake ri ngeigirwo kigirikaniro kiu kigana kanyamu gaka kirikaniro kihingũrĩtwo guo kila mwena ni tafutie mwena nuthu na mwena ngitafutie mwena nuthu kirahingũrwo kuraiha warie gikihingũranio guo kiahingũrwo ri akĩnjĩra ruta iratũ ngĩruta ngĩkinya hau igũrũ akĩhe tũmaguta na gacuba no tu school girl tũmaguta school girl akĩhe gacuba ga school girl nĩguo tũmaguta akĩnjĩra na mafuta ini ya simba maguta ma simba ma mũrũthi ndathie kũnyua cai ri mutumia ũrĩa watũrugagĩra cai akanjĩra ndũng'ũ nĩ mũgĩkũyũ tamenya njaruo nĩ njũru mũno rehe gĩkombe kĩu ngũthambĩrie athambagĩria ona daily base nĩguo ndathie kũnyua cai agathambĩria kanjĩra rehe gĩkombe kĩu ngũthambĩrie ni hakiri ciakwa rimwe no mukuhinge kuhingana to ndaikoretwo ndauma gicagi ni ndiakiraga ngeciria ati ni mathugumo makoretwo hau kwi mundu ungiandika wira-ini waku wike atia uthire na kwi mundu ungiiga wira-ini waku utonge maundu ni maigana meri no andu acio githemba kiu ri mekuo makoragwo marutitwo ni shaitani mari akiunuhu Nida kunyita ugeni mwiroreri wakwa karibu sana maritwa makwa njitagwo Simon K na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire karibu sana thini wa studio ni citu itanathie muno na itana introduce mugeni wakwa ni ngwenda gukuririkania ikorwo we wi hau na wi muciari wi mwanake wi muiritu na no wende gutu join guku thukuru no itu at Skymo Creative Training Institute na maundu ta film and media production journalism, maundu ma ICT, that is cyber security, programming, ethical hacking, web design and development, twina the graphic design, professional videography and photography, electric and electronic engineering. No korwo ugituhurira kugerera thimu na beno ya thimu 0724333313 and this is a registered school na we activate accredited no wega kuga goguo nigetha mukamenyaga tutire kondu ucio ati twihithite na undu ungi wa bata muno ni ngwiraga ungirehe mwana waku thiini wa thukuru ino ni tukoragwo tukimurora na njira njega muno na toria mukiwe kuma riria twambiririe platform ino foundation itu ni ya Ungai. It is a Christian based foundation uguo ona ngikorwo hihi ni aragithiaga na tumithire twega ni tugeragia kumariria na tugakigeria kumatara na kuma advice. So mwe karibu sana, namba itu ya thimu ni 0724333313 kana 0113504043. Twe Ruiru handu hetagwo Ujei. No ngigituhuriana na mbeo direction ciothe ni ukuheo. Yes, nida kunyita ugeni mwiroreri wakwa. Twe haha twina Evangelist Martin Ndong'u. Yes. Karibu sana Evangelist. How are you? Fine, thank you. Yes. Karibu. Santi. Ndamugeithia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. This is another day. Ngai atuhete. Na nĩ honokete. Ndenda tucokie ngatho. Baba, katika jina la Yesu. Nĩtuoka mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũgũcokeria ngatho yo tũraga muoyo. Rĩtwa rĩaku Jesu Kristo rĩheo goci. Tunajiashiria mikononi mwako. Ongea kupitia ndimi zetu. Niye na Simon K. Ongea kupitia sisi. The discussion tutakuwa nawe Baba iwe ya kujenga na iwe katika mapenzi yako. Roho Mtakatifu take control. Na kuna angel ambaye Mwenyezi Mungu amekuwa nyuma yangu. Anene tu yote ambayo anataka kunena kwa mapenzi yako Mwenyezi Mungu. Nisinje nikafanya vile ambavyo hautaki. So I surrender to you. Use my tongue. Again, I cover mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo. And I also cover Simon na damu yako Yesu Kristo. Inua hii platform ama hii ministry kwa hali ya maana na hali ya juu sana Baba. Tugethie mwaka noge ukorwo ikite maundu ma magegania ni undu wa wendi waku. Rĩtwa rĩaku Jesu rĩheo goci. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahana twacokia ngatho. Amen. Rĩu ndĩrona ta ndĩramugira rara salama. Nĩkĩ? Tondũ rĩu rĩ Kristo nĩ anjĩra he kamũrango ahingũrĩte thĩinĩ wakwa. Na nĩ aigua ngĩrwo njarie passport na njarie bagi ya gũtembea.
Leo tafuta bag mzuri na utafute namna ukiona ukirosalie bag ile. Sasa naona kama imefika wakati ndukana kindike no riu guthie na nja guthie na nja to guthie but one thing is that ona Ngai no akwire kiumia giki ndirenda ukorwo Tanzania kiumia kingi ni ukwira ndirenda ukorwo Busia kiumia kingi ni ukwira ndirenda ukorwo kuna niguo riu haria tukinyite ni ndirona undu ucio ukihinguka niguo ndera hwae Ngai ndukahe kureka njike uria utarenda niguo tondu ni nyonete akinjira o maita meri ni hingurite murango fulani mbere yaku ndoragia Ngai how should I go you akiro prepare tondu mahinda maria ndaturana evangelism ni ndirahunjagia ta maita matatu wiki niguo no ukihunjia maita matatu wiki ti guku ni ugakora ukaumira njira iyo ya Suswa kundu tariu kuma Nairobi guthie Suswa ni kilomita gakundi ucoke wa rugendo ruu ringi uthie ukinya Naroko ni ndonyete njira iyo ngatonya na kuu Asunyiro na kuu guothe riu ndaumaga rucini ndamenya ni ndirathie huduma ya mbari ndoima rucini ngauma rucini rwathi Nasara thaa ithano igikinya ndi kuria njagiriirwo ni gukorwo ngiheana uhoro niguo ngamba macini ngahunjia ithaa igima ngahinga ngari niguo thaa igiri igikinya ndi nyumba maita matatu wiki ndiraga Kristo atiriri ndaigua kuma riria wanjeheririe ministry ya evangelism ni ndaigua ndi na uguta muingi muno na ngona ta ndina mathaa maingi ma gute tondu mundu menyerete guthiaga mission ri wiritwo about ge wikare ri nigu gakia rucini ukoya thimu ukaria na andu nginya thaa ithano niguo andu magapungua na riu andu maria muno kuri aria nguhe ngamera mukahurira rucio thaa inya ngahe andu tana thaa icio inya niguo maingi hamuno ngamera mukahucia ngi ngamera Saturday mukahurira thaa cigana ona riu acio ndahe appointment yo mathira wakwa mahinda maingi ni ndiagia na ihinda ria gwika atia ria kuhuruka na ndui mwiri umenyerete kuruta wira no igua uru ikarite ni ma ndiraga Ngai uraninire mission ya evangelism ni kina no kuhunjia ritwa riaku ero prepare back prepare back na to uru to no wira wa Ngai mahinda maria ndurite thiete ri na saimo ningwenda kwira mundu uracaria Ngai ungiona mathina maya ona andu makiona maingi wakora thina urumo gakoyuke ukona gathina urakweherera ugokoyuke ukona uyu urathira ugokoyuke ni umenirwo ni andu anyu kuria wathie nduri kundu uretikikirika nginya biacara waruta itirahinguka niguo ungikara uguo ni wahitukia miaka 25 githina kiu uri ona kio thio kinyie miaka 30 ona gitiri kirakweherera ukinyie miaka 35 uri ona mathina mundu wa muthemba ucio hari undu Ngai amuigire mbere andu aria metagwo ni Ngai ministry ni iria ri iria nditu ni maheagwo Ngai ni arekaga manyuire ikombe cia thiki muno to ni ndirikana rimwe o ndiri training ungiende indo cia na kuu ngiende indo na kuu ri niguo ni ngurota rimwe ndi vari ngoyo na iguru na roho mutheru ni roho mutheru akanjira nona haha ri ndendo thie na njire no guumire o haiguru riu vari ona ri ni ta kwirwo wiruai nona kuria kirima-ini kia Rongonoti ni andu monaga tari kaundu kahuthu muno guthie kirima kia Rongonoti na guthiuruka kilomita icio 7 na gucoka riu ngonio ndi haha Rongonoti ndirendwo nyambate kirima kiu kana nyume kirima kiu iguru njuke nginya haha Rongonoti woke harora uguo na maitho ri ni handu hakuhi muno niguo no anjia rugendo riu nduri uramakia ri andu aingi aria metitwo ni Ngai mena maundu ma muthemba ucio Ngai amaigire ministry cia nguvu mbere ri ni maranoga na ihenya na manoga na ihenya mundu akareha guthikiriria thauti ringi aririo ri ageka atia na ndurona kindu kiuru
ta ukorwo kiaririo ni Ngai ukamukararagia Ngai no akwire umuthi ndirenda oi maguru uthii itura ria Rongonoti kana uthii itura fulani uthii unjikire o niguo urege guthie warega guthie ria mbere ri Ngai agagukirira agutuma hingo akona thiku ni ciathira agatuma mundu ungi akwira thie kuna ukarega gwathika riu Ngai athia agikiragira mundu ukaigua ni andu aya maratinda guku mitandao riu ndiaragirio ni Ngai ndiaragirio tondu athirwo na mundu utari mwathiki Ngai ni gukirekaga ate akiraga andu aria thikiri ungiathika wega Kristo no arika undu mweru thiini waku niguo riu ungiona mundu rario ni thina ni menetwo ni andu aitu ni ndekire ona andu aigua gikwira ni ndari wa devolution bagatagate ngereirio maya na maya nikitwo maya na maya tari nona mutumia ungi ndironete gwa Kameme atemangitwo ni muthuri wake o wega augaga mwiri wake uihũire irema niguo I think ko mutumia ucio ndahurirwo ni muthuri ri tutingimui nima ko ndahurirwo tutingimui niguo no riu uguo yari ta testimony kuhurwo gwake ri nikuo njira yake arae muthuri ungi urokite gukura ri uga ni ahurirwo ni ng'ang'a andu mamwiraga ko ndo ahurirwo ruhuru tutingikui riu ndiramwona akiriza kwa mundu ungi na ararira riu rikanyitwo ni kimusisimuko kiriku hingo ari haha nakio ndiramwonirie akirira kwa mundu ungi aririte aya akarira biu ni akahonju akarira nginya ndiria ndonire ni aria ndiramihoria ndukwenda arire akiri sympathy aracaria ndo ndike ngwire niguo njuka na ihenya thiragwo ki ona ihenya ndege iria igumbukaga igathie kundu kunene ihuthagira kiharo kinene kumbuka niguo ndege Boeing ndingiumbukira Wilson ona cithia othe karombukira Wilson ri gatingiriga Pacific no gathire Africa kana gathie gakigwa gakionga ona gukiri ndege tangiumba Kenya kuri ndege itangiumba Kenya muneano muke Africa riu ri naguo mundu wothe urona ri na mathina ri andu acio aria Ngai etite aria arenda marute wira wake ri ni undu wa andu aria marari haha mbere itu tondu mahinda maria gospel ino ikoragwo ikihunjio ri andu aingi ni maroire gospel ino na njira ya itheru na makamioya raithi ati uyu ona ni hingo rahonokire wanina mwaka mugima oka wacemania na T.L. Osborne akuigira guoko wathie na mbere ona mehia ndui ni gwitigira niki niguo na hari undu ungi nguga atiriri Simon K ungithie gatagati ka andu ri enda kwaga kwaria niguo and especially micemanio no tuthia ukaigua ng'ania mena mathiko ni turathie kuo ng'ania no hiki ni turathie kuo niguo ng'ania na happy birthday ni turathie kuo wathie ri tatiga kwenda kuheo handu ha recognize we tondu shaitani ri angikorwo ndaranyitania maundu mega ri ni anjagiria kubola andu na miario iria maririe no uthie handu mutumwa wa shaitani oke nero umake sure muthuri ng'ania ni aria kana make sure mutumia ng'ania ni aria riu kiria gwika ri eguka message cia andu maria muno kuona ng'ania ule mzee haongei riu hau wariria tondu ni gutegwo wategwo ukinina mieri iri 3 shaitani akanjiria guthia akaivi-ini ciake mundu tungimunyitiria ha ugekora mieri iria waririe ri no aturako nayo niguo ndona Jesu Kristo ri hei goragio ciuria gakira wandangiaria agakira ki to ni amenya kiria shaitani enda undu-ini uriku nawe mundu gwititwo ni Ngai ri wimenyerie kwakwa nduma haira ri ndathie njira ino ri ngithie gukinya haria roundabout ndirakora he jamu nene haria ndagereire bara gatagati ndari thutha waku urari thutha hindi riu ri ndakora he jamu ri haria tugithie gukinya haria mwisho-ini ri muthuri ungi urari na gakari karahora kahora ri ni ndirari mwena uyu nake mwena uyu riu ni athuri aria matendaga kuingirwo kahora haria kararumeire ri ndakorwo ni ndamuingira riu kinya roundabout ni anyumite thutha akihuraga matawa ni akiurire honi riu ri
twathiĩte twathiũrũrũka roundabout nĩgetha tuoe rĩu ya gũthiĩ Kamakis rĩ ndĩraingĩra na niĩ ndinona nĩwe wĩ thutha wakwa arahũra ho niĩ ndĩrareka hĩtũke agĩũka kũhĩtũka haha rĩ arehete ngari na kĩara kĩhomonagia andũ gĩa gatagatĩ ndaigua ndanangenia nĩguo no ndinarakara ndiramuma ngĩthiĩ kũmũhĩtũka rĩ arandehe ngari na kũrĩa arĩa aranjikia mwena ũrĩa twahĩtia kũgũtha gakari kangĩ hau ndiramenya ndikũmũhĩtũka reke thiĩ twakinya bengi-inĩ ya Cooperative araingĩra hau na arapaki ndiramuma thutha twakinya harĩa rĩrĩ apaki ngari ũguo agĩũka kuma arĩkia kuma ngari-inĩ rĩ ndamũria mzee nini nimekufanya unaingiaje kwa barabara ubwa nini ndirareka hali ndiramwĩra mzee unajua watu wanaokota laana kwa barabara unajua hii ni laana unajikokotea kwani ni nani unaenda vibaya kwa barabara arauma wakiaragia rĩu ũrĩa araumire athiĩte na bara ũguo nani ndĩrahingũra gĩcicio ndwaranĩte onake atĩa ngĩmwĩra mzee ni nini nimekufanyia nĩaranjĩtire ngui nyingĩ mũno rĩu ndĩ ndagĩka ya mũico ndĩramwĩra atĩrĩrĩ anjĩra unaniingia kwa barabara unaingia vibaya ndakĩmwĩra gĩkinye kũu gũthiaga no ndirendaga ndiendaga kũmwĩra akinye kũu gũthiaga nĩguo gũtindĩkĩte nĩ mũthuri mũhĩu marĩmo mwerũ nĩ ta broker ena gakari kanini gakũrũ kau karakĩhorera bara gatinda na gĩcicio kĩa mwena wa left nĩ kĩgwe no ũrĩa gĩcicio kĩgwaga gĩkarega kũhingĩka ndamwĩra rĩu wathiĩ kũna kũu wathiĩ gĩkinye ndamwĩra ũrarutia kĩrumi bara rĩu nĩkĩ ũranjũria rĩu rĩrĩa ndĩrahũrire ngari utani ciande ta ndĩracoka bara rĩ anjũria ngui ĩno kũnginyĩrĩte ũnjũrie ciũria ndaigua gũtheka rĩu akũrumĩra kĩ rĩu rĩ no nĩ kũrĩ andũ akĩĩgu reke ngwĩre just stupid person ngwĩre mũnjia wacemania na mũndũ bara wambĩrĩria kũmurumĩra irumi icio ciothe waruta kũ reke ngwĩre marakara macio tamenya nĩ ona ndĩrageragia kũmũria ni wapi nimekukosea ndũ no matawa ndĩrona agĩka atĩa rĩu anyonirie kĩara kĩu kĩonanagio rĩ ndĩciria ndĩmũrũmĩrĩre nĩgetha amenye harĩa tweka atĩa unaendaje kwa barabara unaenda vibaya ulia mimi tumeulizana nini ndamuria kiuria kanuma ndamwĩra kwa nini unajua unaokota laana kwa barabara ona nĩ njemanĩtie na mũthuri na nĩ mũthuri nona rĩu mũthuri tawe rĩu ũguo no andũ amwe niĩ ndiũĩ nĩkĩ mũthuri ũcio twacemanirie nake nĩ gũcoka aracoka na thutha athiĩ gũcoka na thutha rĩ ngĩona nĩ arũgama nyingĩ ngiuga tondũ nĩ arũgama rĩ nĩ ngũkorwo ndahĩtũka ngĩthi kũhĩtũka nyingĩ agĩcoka rĩngĩ na thutha haya ngĩkĩrũgama ndiũĩ nĩkĩ arĩ nakĩo kana nĩ maĩ ndonire atua maĩ gacia wewe niĩ ndarumirwo ngĩmũria mũthuri rĩu we na wĩta baba rĩ wanumĩra kĩ nginya njĩrage nĩ akũhũra rithathi reke ngwĩre Ngai rĩ akĩenda kũherithia andũ arĩa aganu rĩ arehage mũndũ mũthingu gatagatĩ-inĩ kau gĩkombe gĩaku gĩakinya haha Ngai arehagĩrĩra mũndũ ũcio mũndũ mũthingu nĩgetha mũcemanie na mwaranĩrie na nĩguo ma niĩ thũire gũcokania na mũndũ bara niĩ ndiramũragia nini nimekufanya Bai unaingiaje kwa barabara handũ akĩone mũthuri ũyũ ndarĩ na ũru na ndiramũkinyĩra ngĩmwĩra mzee tumeulizana na nini na wewe ni nini nimefanya ndiendaga njĩre ũrĩa ndeka atĩa ũrakĩrumirwo ngui nyingĩ yakinya no rĩrĩ igwe mwandĩkayo rĩrĩ nĩ ndendete gũikara ngari mbere na nĩ ngwenda andũ merute mũno na andũ arĩa makoragwo na maguta ma Ngai nĩguo kwĩ mũndũ mũhunjia ũngĩthaka nake wĩcirĩtie no kaũndũ kahũthũ ũkorwo na thĩna ũrĩa ũtarĩ weka atĩa ũkorwo na thĩna ũrĩa ũtarĩ wona nĩguo rĩu rĩ andũ rĩ nĩ merogotagĩra irumi barabara mategwĩka atĩa matakũmenya kana makĩendaga na rĩngĩ matikorwo makĩmenya nĩguo tondũ rĩu rĩrĩa twanegenania rĩ nĩ ndiuma na ũru nawe
hingo nũĩ wĩra wa kũhunjia ta rĩu njikarĩte haha ithaa igima ngĩhunjia ũkoragwo hiana kũrĩma nĩguo ũthiaga nyũmba ũkaigua ũnũgĩte ũkaigua ũrenda gwĩka atĩa ũrenda kũhurũka nĩguo rĩu ũcio twarutanirie hau na tũreka atĩa na tũratwarana na tũrakinyania harĩa tũrakinyanirie na twakinyania rĩ ndanamenya kĩrĩa kĩngĩ mũrĩa nĩkĩ nĩguo rĩu ndĩkayone rĩ haikanga rĩmwe rĩathũire mũno mwanake ũcio ngari mũmĩrũ wangora ngari-inĩ mbere ilikuwa wewe unajifanya tu unapenda kukaa ngari mbere unapenda kukaa ngari mbere mũthenya ũmwe nĩ anyitirwo nĩ ngoma ngĩingĩra ngari UTC na rĩarĩ ithaa rĩa thaa 11 rĩrĩa umaga hau makũra hau UTC mũikũrũka harĩa kĩanda rĩ mũkanjia jamu ũguo mũgathirũrũka nayo kamũkũnji ĩgoka ningĩ mũgĩkinya na siko jamu rĩu thiĩte ũguo gathiĩ jua kari mũgoka ningĩ mwakinya Hamsa ngari nĩ irakuĩra bara mũgoka mũgakinya Ndoni haya buruburu mwanake ũcio okaga auma ngari agoka kũnegenia auma ngari agoka gwĩka atĩa gũkũnegenia twathire ũguo nginya Kayole ngĩtiga ndera ndereba ũrĩa marĩ nake atĩrĩrĩ ũcio ndamũbuta wĩra nginya rĩrĩa agoka kũhoya mũhera tikwabawandia rĩ ndakwĩra mwanake ũcio agĩũka kũnjaria agĩũka gũcarĩria ũrĩa angĩndeithĩka rĩ nĩguo ekĩrĩte kĩratũ kĩraka haha igũrũ nona ũguo heyunaga hakagĩa irima we atumĩte hau nĩ kwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ andũ aya twĩnao gũkũ bara rĩ nĩguo tiga kwenda kũhĩngĩcana na mũndũ mũhunjia caitani nĩ umaga ona kuo atũmĩte mũndũ wake oke arũgame bara nĩma na ũndũ wa kerĩ mũndũ ũgũgũprovoke nĩgetha ũrakare caitani akũnyitie marakara nĩ kĩndũ ũgwati mũno he mũndũ ũrĩa ũhonokete ũngĩtuĩka mũndũ wa kũrakaraga thaa ciothe o waikaikara karakara o waikaikara karakara caitani nĩ ahũthagĩra marakara macio gũtonya thĩinĩ waku tondũ ũngĩgerio nĩ caitani na njĩra ciothe one hau nĩho egũkũnyitĩra rĩ atonyaga ũkoragia thĩna waumire kũ nĩguo on the other hand nĩndĩrarũgamirie ũhoro wa wabici ndirenda andũ tondũ andũ arĩa maroka ingĩ wabici rĩ aingĩ ao matirakorwo na wĩigĩrĩrĩki nĩ ũranjĩrire na no ngũmwĩra rĩngĩ ũguo twenda tũnyitane mitandao-inĩ nawe wahũrĩra thimũ rita rĩa mbere twaria nawe twahoya ũngĩkahũrĩra rĩngĩ rĩa kerĩ ũkĩhũra rĩa gatatũ tamenya nĩ ũranogia o mũhoe rĩngĩ ĩni nĩ nĩkĩo ahunjia marega kwarĩria andũ tondũ mũndũ wahũrĩra thimũ ũmũthĩ aikara ũguo igua nĩ amboeka nĩ ũrĩa gwĩkaga rĩ evangelist nĩ wa thimũ tu akanjĩria gũcaria maũndũ irrelevant ona he mũhunjia wetagwo kĩndie kũgweta rĩtwa ũgwete nĩ okaga gũkũ rĩu no kũrĩa anjĩraga ũhoro wake nĩ akũmũigua atĩ ekũmũhũrĩra thimũ mũhunjia kwerwo atĩa atĩ anga ng'ombe ya mami ĩkire atĩa anga kĩ wũi ndũkĩgwete tu kiugo can you imagine wanjũkĩria toro hoere ng'ombe rĩu rĩ andũ nĩ bane andũ nĩ bane mũhunjia tondũ rĩu rĩ mũndũ ũngĩ aitĩka kũnyona kũhũrĩra akanjĩra thuraku cioka gwakwa inyitanĩte ũguo rĩu rĩ mũcingate nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere andũ mangĩtĩkĩrio ma nĩ megũkũgia na mwathiĩ ũguo mũrathiĩ nĩ kũhoria thimũ mũhunjia atĩ kana mũhunjia rĩu rĩ ndakũhũrĩra thimũ nĩ nguonaga gwa Saimo ndĩna maũndũ ngwenda gũkwĩra ta njĩra ũronio atĩa ũguo ndiendaga nĩ nyonagio yes no ndiendaga mũndũ akĩnjũka na raini ĩyo njĩra ũke tũhoe ona njĩra ũke tũhoe kana Ngai ũguo rĩ rĩu gatagatĩ-inĩ kau rĩ nĩ ngũkwĩra ũrĩa Ngai eka atĩa no andũ aingĩ ũrona mũhunjia maraiga mawĩra matirathiĩ na mbere mũndũ andĩkwo akabutwo mũndũ o athiĩ hatirĩ handũ hagagĩrĩra wakorwo ti Ngai ũragũtũrĩini ukorwo ĩ mũndũ wa kawaida nĩ mathĩna chunguza mambo ambayo uliyafanya maũndũ marĩa wekire na kũu mbere rĩ matuirie nĩmo maratũma mathĩna mameke atĩa na he rũgano ndĩrekĩte haha evangelist na ndĩugĩte nĩ ũkwĩra address ka issue kau mũirĩtu ndĩrarĩ nake haha na ndĩrakuonagia ira na ũranjĩra ndwĩroreire rũgano rũu nĩndamuonire ngĩigua ndiratonywo nĩwe anjĩrire tarĩu ũngĩmwandĩka wĩra gwaku rĩ ona kawĩra gaku no gathire nĩ kũrĩ andũ a mũthemba ũcio ĩni mũhunjia nĩ kũria mũndũ ũra na no ti kwenda angĩ nĩ moĩ angĩ matiũĩ kwĩ mũndũ ũngĩandĩka wĩra-inĩ waku ĩke atĩa ũthire
na kwĩ mũndũ ũngĩiga wĩra-inĩ waku ũtonge maũndũ nĩ maigana no andũ acio gĩthemba kĩu rĩ mekuo makoragwo marutĩtwo nĩ caitani marĩa kĩũnũhu atĩ mũndũ ũcio ũngĩmũhe ta rĩu nona kamera ĩno ũngĩmũnengera njĩirie gũkũrekondera nayo mũgĩtigane ũkorwo ĩthũku kana rĩrĩ ĩgũkorwo ĩna kaũndũ kena thĩna mũgĩtigana atĩ kana rĩrĩ kana akorwo rĩngĩ nĩ ũrĩa boyfriend na girlfriend moyanaga rĩ muoyanĩra harĩa muoyanĩra mũtũrĩre waku wothe ũkaharagana ũguo nĩguo ũgakoraga gũtirĩ ũndũ arabu ona mbeca icio onaga rĩ kũrĩ mbeca ũngĩnyita cia mũndũ nĩguo citonyehe mbeca ciaku ikorwo irĩ thĩna nĩguo tondũ andũ mekuo marutaga mbeca nĩgetha mathũkĩrie arĩa angĩ nĩguo very true waga kwĩmenya rĩ nĩ gũtũra kwahunjia wĩkĩte atĩa ũtengerete nĩguo ũgĩcaria mahoya na Ngai agagũkirĩra nĩguo ũkaga kũheo anja tondũ wagire gwĩka atĩa kwĩmenya arabu nĩndirikana hingo ndaruta wĩra kwa Britannies mũndũ ũrĩa wanyandĩkĩte arĩ mwarabu ndacerio nĩ mũthigari ũngĩ mũrata wakwa akiuga nĩ arenda supervisor ũrĩrũgamagĩrĩra ngothi cia gũkũ iria irũmaga cia gũkũ Nairobi ngĩthiĩ ngĩandĩkwo mũthenya ũmwe wa mĩthenya thutha wa gũikara na mũndũ ũcio akĩnyenda mũno rĩ mũthenya ũmwe Saturday mawĩra maya tũrutaga Saturday ma overtime hwaĩ-inĩ rĩ niĩ harĩa ndarutagĩra wĩra tũkĩheo overtime nĩguo njaruo ici twarĩ nacio rĩ ciarehire kamũndũ mũgo harĩa ndarĩ rĩu njikarĩte haha ĩtagwo sorted rũa rĩ rũthimagwo na foot by loud ũguo rũa rwa kĩrĩu rũa rwa ng'ombe nona rũa rwa mbũri nona rũngĩkwo maũndũ macio mothe rwĩkagwo harĩ kĩndũ twĩtaga wet sorted brew rũa rũu rũrutĩtwo ngothi rũkarutwo rũgaikio macini-inĩ rũgekĩrwo ndawa rũgacoka rũkahiũ rũkoragwo rĩ rwa rangi ya brew nona rĩu njũa icio cigagwo riũa-inĩ ikaniara rĩu rĩ we nĩwo gũcoka ũke rũa rũrĩa na square foot ũguo ta ya foot 2 square rĩ we nĩwo ũrarora na maitho ũgathiĩ ũgĩkaga atĩa nĩguo ũgathiĩ ũkĩngirĩndaga kũngirĩndi niĩ rĩ harĩa ndarutagĩra wĩra rĩ hagĩũka kamũndũ komĩtie mũtwe karandora ũguo gatirarora handũ hangĩ na ta thikũ ithatũ inya mbere rĩ ngĩruta wĩra kwa Britannies tondũ ndarĩ wa kanitha wa Indi my sister ũigua ngĩra Wanjirũ rĩ akĩnjĩra hingo ĩmwe arĩ gũkũ Nairobi arĩ o mũnene arĩ o na maũndũ ũguo manene akĩnjĩra ndũng'ĩka ũguo ĩ waruta wĩra kũu ũraruta Britannies rĩ ũke ngũtware handũ he mahoya tũthiaga mahoya na nĩ waigua ndacario wĩra nĩ mũndũ ũngĩ tiwe wanjarĩria akĩnjĩta gũkũ Nairobi Saturday akĩnjĩra he handũ tũthiaga mahoya raidi Sabai ndĩrenda ũke ngũtware ũthiĩ ũhoerwo nĩgetha wĩra ũcio na Ngai akũrathime nĩguo niĩ tũgĩũka na my sister wiki ya mbere mũndũ ũrĩa twakorire mũndũ ũrĩa thiaga kũrĩ we tũtiamũkorire wiki ya kerĩ rĩ tũkĩmũkora etagwo Nyamandũ Mũmbaruhia niĩ ndaingĩra gwake rĩ ngĩigĩrwo kĩgĩrĩkanĩro kĩu kĩigana kanyamũ gaka kĩrĩkanĩro kĩhingũrĩtwo ũguo kĩna mwena ũyũ nĩ ta buti ĩmwe na nuthu na mwena ũngĩ ta buti ĩmwe na nuthu kĩrahingũrwo warie gĩkĩhingũranio ũguo kĩahingũrwo rĩ akĩnjĩra ruta iratũ ngĩruta ngĩkinya hau igũrũ akĩhoya Mungu Baba Mungu Mwana mwanga Nyasaye Nyasaye tumekuja mbere yako nona Baruhia ũcio wĩhoyaga ngĩcoka ngerwo yake Biblia oya wĩigĩrĩre gĩthũri gakĩigĩrĩrwo kĩhoerwo kaigĩrĩrwo ihoya ĩkĩoya kĩigĩrĩrwo mũtwe ngĩigĩrĩrwo ihoya mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndarĩkia kũhoerwo akijina nataka ufanye hivi kuna kasichana kanaitagwa so and so mnapenda kuongea naye wakati unaenda kazini mnapatananga hapo kwa barabara huyo msichana uwashane naye na hivyo la jera mwiritu ucio wa Jehova Witness no ni mwe mandiko wega biũ rĩu angĩmenya nĩndathiĩ kũu rĩ nĩ ekwendiũkĩte akĩnjĩra uwashane na msichana gani huyo niĩ ngĩtua kĩrimũ ndiatigire tukinina wiki igĩrĩ ngĩcoka kwetu na my sister akija mimi leo sikuhudumia hata kidogo maana nilikukataza habari ya huyo msichana na husikii ngiona rĩu tondũ nĩndĩrenda maguta nĩndĩrenda kũrathimwo rĩ reke ndigane na mũirĩtu ngĩthiĩ wiki ĩngĩ thutha wa hau ngĩthiĩ ndamũkora akĩnjĩra leo nimeona umesikia ngĩrutĩrwo kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkĩhingũrwo ngĩigĩrĩra mũtwe ndakĩigĩrĩra ũguo tarĩ kwĩhumbĩra nakĩo
Coka ngĩkĩigĩra gĩthũri nginya haha ĩkongire maũndũ maingĩ atĩa wokaga wega ũgĩcaria Ngai wewe rĩu rĩ mũthuri ũcio agĩka ũguo mũthenya ũcio ndathiĩ rĩ akĩhe tũmaguta na gacuba no nĩ school girl tũmaguta tũrĩa twĩtaga school girl akĩhe gacuba ga school girl nĩguo tũmaguta akĩnjĩra na hii mafuta hii ni ya Simba maguta ma Simba ma mũrũthi wiki atĩa na maguta ma mũrũthi akĩnjĩra atĩrĩrĩ ukirudi pale Saturday ukirudi kule Thika mahali unafanya kazi wakati unadarua na stove wakati unapika na stove unaguza kidogo unaguza stove wakati iko moto hivyo alafu wakati unapika unaweka kidogo kwa chakula saa zingine unaweka raba hivi na umese ngĩhũthĩra maguta ũtukũ ũcio othe na Sunday wero wiki ũguo nĩguo kĩ nĩgetha andũ arĩa tũraruta wĩra nao matikahote rora nĩ pawathire kũhoya ngĩhaka ngĩmahũthĩra Saturday na Sunday Monday rũcinĩ rĩ mũndũ ũrĩa njaru ici twarũaga icio twarĩ nacio gũkũ rĩ tondũ nĩ ciamenyaga nĩ mamu na Kamau ndiroka tondũ he ngothi ciendagio gũkũ Kenya na nĩcio mahotaga kũiya ũguo we oka kũgũra ngothi ta igana rĩmwe rĩ magagũthiĩ magakwĩkĩrĩra ngothi igana rĩa 20 ũkarĩha igana rĩu mũndũ ũcio akĩnyandĩka ndagagĩrĩrio wĩra ũrĩkũ na haha nĩho marĩĩa zitongĩcatirwo na njĩra ciothe nĩguo mũthenya ũrĩa ndahũthĩrie tũguta tũ Simon ndathiĩ Monday kadem hetagwo Richard Ayanga ikĩngora harĩa ndacotagĩra ngothi ikĩnjĩra Martin Ndung'u niliona umeenda Kibera Saini Samba si ulienda sasa tuko kwa uwanja tutaona ni nani atashinda mwingine ngoma gũkũ wĩra-inĩ ũũ rĩ nĩtwanyuaga cai na thainya ikombe ici twakoragwo nacio rĩ wakĩigaga gĩkombe gĩaku harĩa ũngĩka atĩa ũngĩenda rĩu rĩ kaingĩ niĩ rĩ ndakoraga gĩkombe gĩakwa kĩihũrĩtio mathugumo nĩ mũndũ ici harĩa ndĩkĩhithaga rĩ nĩ ndũrĩ na karoka ũgũtiga wakĩhitha kũndũ ngothi-inĩ magoka magagĩcaria harĩa ndĩkĩigĩte gĩkaihũrio mathugumo na gĩkaigwo hau rĩu niĩ ngaita na ngathiĩ ngathambia ndathiĩ kũnyua cai rĩ mutumia ũrĩa watũrugagĩra cai akanjĩra Ndung'u nĩ Mũgĩkũyũ tamenya Njaruo nĩ njũru mũno rehe gĩkombe kĩu ngũthambĩrie athambagĩria ona daily base nĩguo ndathiĩ kũnyua cai agathambĩria kanjĩra rehe gĩkombe kĩu ngũthambĩrie niĩ hakiri ciakwa rĩmwe nĩ ũrimũ kũhingana tondũ ndagĩkoretwo ndauma gĩcagi niĩ ndiakĩraga ngeciria atĩ nĩ mathugumo makoretwo hau niĩ ndaitaga na ũgathiĩ na mbere nĩguo gathambia na nĩkĩo Kristo atwĩra atĩrĩrĩ mahoi ngoma na hoi Shaitani na kĩothe na arogi rĩ matirĩ ũndũ mangĩmwĩka mwĩ thĩinĩ wa Kristo niĩ ndathambagia gĩkombe kĩu so icia o ũndũ mũhũthũ ngathiĩ mũberethi-inĩ ngaita mathugumo marĩa ngathiĩ ngathambia gĩkombe o ũguo no rĩu mũtumia ũrĩa wĩrikwanga nĩ aiguire makĩnjuka rĩu ndathiĩ harĩa ngĩara raini rĩ amba kuoya gĩkombe gĩakwa kamba gũgĩthambia nĩguo rĩu rĩ sikijia umeenda Kibera Saini Samba tutaona nani atashinda mwingine sasa reke kamũganga karehwo kamũganga rĩu nĩo makarehe tondũ nĩ marenda manjingate tondũ wĩra ũyũ ndĩraruta gũkũ nĩguo ndĩrenda ndũgamĩrĩre na nĩkuo maiyaga nĩtonginya ngĩbutwo nĩguo we reke thiĩ reke kumagia hau reke haro yũke reke tũtigwo hwaĩ-inĩ reke mũganga arehwo Saturday othe kuma thaa 8 rĩ kamũganga kau gatindire kendoreire hau nginya thaa 11 kahunyũku ndũĩka mũndũ kahunyũku nĩkĩ kareka na tamenya nĩ uganga wako tuku ni monitor tu nĩ ka monitoring demon kamũndũ kariru gathuri niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ Simon kamũganga kau mũthenya ũcio gatindire hau rĩ Monday no ĩngĩ yarũmĩrĩire rĩ ndacereirwo ndagĩka ĩmwe gĩti-inĩ kumbe ũhoro nĩ warĩtio guothe Britannia race ndahingĩrĩirio nĩ soja akĩnjĩra ndikũingĩra rĩu ndĩ hau ngĩgiana rĩ mũndũ ũrĩa wanyandĩkĩte rĩ arĩ Mũarabu twarĩ ũrata agĩũka akĩingĩra na gakari gake agĩũka akĩingĩra hau
akiga ngari parking ngimwariria ngimwira excuse me sir, Mr. Hamed, sasa nimekatazwa kuingia na huyu, akijira naingia kwa ofisi ya sort that aigira ofisi ni kwaria mande yafuata ngihingiririo gate-ini na ngigeria guthaitha mundu uria wanyandikite wira ucio wathirire uguo riu githaga thoko kiria kingi gucoka kingore ni njigua ni ndanogio ni undu ucio na ngigua ndanogio ni thika na ndakomborete nyumba ngekira indo ciothe ndoire bagi ngiambata Nairobi niguo nginya umuthi ndire ndacoka kugira ndirira ndatikire ndire ndacoka ungiona mundu urathio ukaigua mundu aikara itura riri ndaiganira agathie riri ringi ukaigua ndaiganagira ri no na mururo ucio mundu ni ikagirio ni shaitani tondu nie ni ndauri no igua kuu ni ndatiga indo ni gucoka thie Bahati na ngure indo cia nyumba na njoke nyone ndinaiganira ngikunja uguo ngiumagara ni ucio ngiuma Naikuru ngioka Nairobi nona Naikuru ndiakire na indo nyingi kiuga pase no ndiagite tu indo ndagurite ngaiga nyumba niguo ngicoka nginoga ngitanda ndacitigire na nditindirire riu hingo mweri muhunjia etagwo Kaniakiri na Mukendi magioka kuhunjia mutumia uria ndari rungu rwake kana kuria ndathomaga Krisco Nakuru etagwo Wakambo mutumia ucio Wakambo niwe wandoririe akinjira atiriri ndumwe unajua uko na roho ya kuhamahama mundu no akorwo na roho wa kuhamahama na ti wa Ngai no wa shaitani na ndamenyaga ugoka ikareta guku miaka 5 ona broti nduonaga ni kuri mundu utangikara broti mieri 3 agikinya mwaka 10 athamite broti ta 20 ucio ni roho na ti kwenda gwake aigua agwika atia na ni muroho ucio ni ingatagwo kehera riu nie ndioi ndaikaraga handu ingiathire nyandikwo handu ndaiguaga ndanoga ngaigua ni ndanoga no horo ucio geka atia ningi ndoka mucindani na meri igana ona ngaigua ningi ni ndanoga ndirenda guthie ngathie gatauni kangi ngacaria undu ungi ngwika ngaikara ningi nganoga ucio roho acio wa kuhamahama ri ni spirit mundu akoragwo ari nayo ikitio kuri we ni mundu no agwikirie spirit iyo nigetha guthukirie muturire waku uguo no wikirio ni mundu eni ona hakiri mundu ngikuhoera na ni muhunjia kugwatie roho ucio akunuhe akuigire guoko guo wikirie roho akurura riu kindu kiria wikaga ri noe ungikara handu hamwe ihinda inene Ngai ni akurokitaga riu ukoraga ikarite guku ta Nairobi ukanina mwaka mugima ukaigua ihie hakagioka undu gagoka gacaitani keho ukaigua mundu wanyu koragwo Mombasa ri ni agwitiraga contract keho ri ugathie Mombasa ugathie kawira kare ugakaruta ningi gagathira ugikaikara ri ukaigua ningi noerwo ni mundu ni kuoneka kawira kangi Githumo ni tuthie tondu na andu ingi marahita ha mitandao-ini uraigua mundu agikwira tondu nie mwanake uria urari haha ni ucio ni roho ikirio ni shaitani ni mundu mwanake uriko mwanake uria urahojaga haha uthire na guku rai na document nyingi angiikara wega ikare rungu rwa muhunjia uramenya ri naguo roho ucio nigetha ume thiini waku tu akuhoerwo na muthenya umwe no akubundithio ta mieri iyo 3 ukuragwo o kahora he demon imwe itirutagwo na ihoya rimwe urutagwo kahora nigetha ithie ciikite atia niguo riu ungiona mundu urahamahama ukaigua nie ri wamutigire ugiikara riu ndikakamega agikaikara ndikuna ugikaikara ndikuna ni he mundu murata wakwa ngithamira handu ndathamire kindu 2021 na ngithingio na handu hari na nyumba njega muno no na twathamire nake agithamira kairia kau no na tukinina mwaka ucio umwe ndaikarire ni umite hau agathie Rwaka akauma Rwaka agathie Kirigiti akauma Kirigiti agoka agakia Mumbi nginya ndamuragia mundu kawagurukire na riu roho ucio ri ni mundu ni ahikagirio no kuri mundu ngikuhoera agwikirie roho ucio kana akuhe nguo mundu no akuhe kindu gia gwikira tari mundu no umena ku kia kwire Saimo toya waretie no ndathie na ku ndamirora ndona ni njega wareti wa kunengere ri ringi ni aretha no ni gwikara tari athira we umituragia muhuko na niwe guturagiria thina eni na riu haha kamuganga karia gaku ga gukinyithia Bible kauganga wako wahotirwo ni waya riu ri karia no kamuganga nako tondu riu kiria gacokire gagikari ni gathire gakinyitwo na kashifa kuu kirifira gagitengerio ni andu kaugiririo kibira gakiura gatigire indo nyumba mundu uria
atiriri muhunjia andu acio ri awanda igwe makanda itu ri yari nduka hano na hai Equity Ngara hau Equity hau iri he handu yari hau ya muthuri twari urata muno etagwo Simba Hardware Simba Hardware ri agathie Tanzania akaheo kamuganga ga guikagiria mbeca iria arota nacio tuko riu ri agoka no na ikotoni gia thigara gia SM githu Sportman ndu na ikotoni kiu kamuganga kau kamundu kau ahiro Tanzania ri gagekirwo gikotoni gagaikio hau thiini ga biashara riu muthuri ucio akaga atiriri angiarotire utuko ageikia mbeca iria arota nacio kaga gaikia riu agekire oguo andu ni nasty muthuri ucio tungiathire kuria nyama nake ri ni arakuire etagwo Ndua twathie kuria nyama nake ri no na Ngara hau Equity ri hau Equity ri muthuri ucio ari na handi ya hau riu ajira andu mu tuthie tukanywa thubu ugikuruka oguo uma Karioko uikuruka na ruini torathi na ruini guku kwi macuma miberethi mingi guku tukuriagwo manya na mitwe ku ndana ria koza he mukuri ni wendagia mutwe na wi haria twathie ri enderio thubu agatinia gipisi gia thabutha agaikia cai-ini agakinya akarekia thi agakinya akauga ni kuhe ngoma ngai iria ciakuire nicio ndironire ni aria makuire ni kuhe wagu metagwo kije metagwo ngomi na mathia ringi ni mathia matari iratu riu ri hau Ngara he kamuka twendete muno ka mundu ari PC Nairobi twathia kunywa cai ho kamuka classic angiathiretie cai etwikarire Sinatabu na geina-ini uguo agatinia agaikia thambutha agaikia thi acoka agacomoka Sinatabu-ini agakinyĩria akahinyĩrĩria riu acio mari mukawa ucio matiamwendagiria niguo riu ri mundu ni aikagirio roho wa guthama niguo na ndirakwira ungikirio roho ucio ndukagacira na ndukage indo niguo tondu riu kirio rikaga ri o riria wathie wahiana to rathie kuhiana to ragia ri niguo hagoka kiundu ugatwika eno aigua ngoro yaku ndirenda guikara kundu kuriku nake Ngai agakorwo ni hingo akurathimite ugikinya ri Ngai agakora guthirwo na mundu wa muthemba ucio ndari hingo akagacira nginya riria ageka atia niguo no cio ni roho mundu aikagirio kana no uhoerwo ni mundu na akugwatie mundu no akurore oguo ona mundu uyu ni ngumuthukiria muturire akugwatie na riu nduri ukoragwo wi muru atumia kana andu aonaga makuririre maundu-ini muno ri atumia akuru andu makuririre ndikuga atumia andu makuririre maundu-ini niguo mundu angikorwo ari mwaganu muno ri Shaitani ni amuheaga feedback na akamuhe benefit ya gutura gwake riu ugatwika thina kuri andu aria angi riu urionaga mundu na no kunu horeka atia uronoha maroho macio meko riu ni ria ndabutirwo ndoima thika ndaumagara ngiuma hau ngithie Naikuru reke nyanjirie kurura riu hingo imwe ri ngithie ngituria Nakuru gwa Crisco mutumia ucio wari wa bishop ri no ukwira anjirire ndungu mi naona ukiwa na roho ya kuhama sana turugamite handu twacemania street-ini niguo akijira kuna mhumbiri anakuja hapa wanakuja wawili Mukedi enikania kinataka ukuje hiyo seminar wiki 3 no ngirumirira ndarutirwo wiki icio ithatu ngigagirwo moko tungirutagwo roho cio kiuma thiini wakwa ndoima Naikuru ndokire Nairobi ndiri ndauma ni ndianina tauni mieri 6 na riu ni ndire wako hama broti no ati ngathie ino ni kuhama kuma tauni ino ngathie ino engi riu ungiona mundu ti broti ni tauni wi oratha ni tarakiri muru ni tathama tauni na haria ndanoga indo iria ndina cio nyumba gutire gukua ni kumiria kaciti ko nyumba iriku riu cio ni roho muru riu nyama andu nake augiririo ni andu kibira akeigatwo atigire indo ciake nyumba na ndaigana gucoka njiguaga athire Tanzania riu ngukuheaga uhoro wa muthuri wathiite Tanzania murata wakwa akaheo kamundu gathondeketwo ka mundu ni mundu uyu urathie ukaguithia thambutha nduka-ini hake ri ni endagia nginya 200 muthenya nona iyo ni faida ta kuma 60 agika uguo arota utuku agikia igana ri nirio guikia arota utuku agendia ngiri athire uguo akinyitwo ni kiundu kiu kia Shaitani gikimuhinyiriria mutumia wake akimutiga agithie America muthuri akihiana ta akigera nyumba arakwiriire ku riu ri nduka ino riria ninire mieri 6 atari okahori mwene nyumba akibunja nyumba indo ikiendio auction ciendio auction kamundu karia kari na kaihurite noti ka box karia ka Sportman
kau noko auctioneer maugire kau matingĩhutia mũgango ũngĩ waikaraga oĩrie o rĩ nĩwe wakagĩrire ũreciria gũkua mbeca atĩa Ngai wa igũrũ na marega ũkahutia nĩkĩ kamũganga kanyamũ kena kamũndũ kamũcongo gathondeketwo na maguoya ma ngũkũ thikĩrĩria gathondeketwo na maguoya ma rĩrĩ ma ngũkũ no na kamũndũ kau gathondekwo kega kamũcongo gacoka gakahandĩrio manyoya wega maikũrũkĩte nginya gũkũ ngingo-inĩ maikũrũkĩte we ũrahutia ũĩ nĩkĩ akĩrĩ ũcihoera we ũrahoera kĩ mbeca kũrĩ itangĩtuĩka kĩrezi mũrata wakwa mbeca cia Levo Ociba rĩ ndikũraga nĩ ndoete ngiri nyangara no irũigua ngiuga nĩ ũheanĩte rũgano rũu haha ũreciria cindũrĩirie thĩna ũhuana atĩa rĩu kamũganga rĩ okire mũthuri ũcio arathire ũguo arerekete rĩrĩ rĩngĩ rĩ na nĩ kũrĩ andũ matũragia ihiko ciao no ganga mũtumia atũraga kana mũthuri atũraga kwa mũganga haya ndĩna reke nguonie ndĩna hena mũirĩtu ũratrendi kĩrĩa ũyũ nona andĩkĩte hau ũguo areraga ndĩronire agĩtara andũ atĩ ũthiĩ wethe meroni kana beetroot ũthondeke smoothie ũcoke ũmĩkĩre kahinda gaku ka mweri kanini ũhe mũndũ waku na akauga atĩ ũcio atĩ ti ngoma nĩ ũgũrũki nona ũrĩa kũrĩte maitho hau nĩ he kairĩtu kamwe nderoragĩra TikTok gagwitũ kĩnangobu ndendete kerwo ta kau wanyonia kairĩtu kau ingĩakehingũrĩire ũguo ndĩkarore maitho ũguo tũrorane ga TikTok Ngai anjĩraga ke hau na ndakoma ũtukũ nĩ karenda gũka gũkoma naniĩ arabu na nĩ njĩraga andũ ũhoro wa movie cia Nigeria Ngai anjĩraga movie icio ciothe muonaga cia Nigeria cikoragwo live andũ mũndũ ũcio agĩka maũndũ macio arĩ ha kwanjia kura rĩu rĩ njĩtagwo Evangelist Martin Ndung'u mbura nĩ yanjĩrĩria kuonania ithaa rĩao nĩ rĩoka kati kura kũrauga kura twaga kuonana mĩtandao-inĩ ĩno rĩ ndigũkiuga nĩ ndathiĩ no ndĩrona Ngai akĩnjĩra sasa Saturday nĩ njũĩ twĩna show ĩngĩ tũgeka wakati wako wa kusonga songa ndio huu ninaona hivyo he mũndũ ũrathamire gwakwa na aikarĩte kũu gwakwa mĩaka 25 rĩu anjĩra ndĩramwĩra athame tondũ ndĩrona nĩ maragiana na njuge ũũ 70% ya atumia arĩa mahikĩte na athuri athuri aingĩ arĩa mahikĩtie atumia 90% namba nyingĩ ao nĩ mahoyaga mũtumia ũyũ katangĩkua hiki ũngĩ that's very for sure hau nĩ mapio nona he mũndũ ndĩreririe ũguo rĩu kĩigue gĩthikĩrĩrie rĩu ndĩkũhũrĩrwo thimũ nĩ andũ gakundi mũndũ ngamwĩra tuĩka sincere we wahũrĩra wanjĩra mũtumia waku nĩ akuire no ũrahiki ũngĩ wĩna thĩna ngamũria ta tuĩka sincere ũnjĩre atĩrĩrĩ mũtumia ũcio waku rĩrĩa atũraga muoyo rĩ nĩ ũngĩrendire akue ũhiki ũngĩ ĩma niĩ ndakwĩrwo ũguo he mũndũ ndĩreririe atĩrĩrĩ ta imagine ta rĩu arĩa honoku rĩu kwanza ndĩrakwĩra nĩ reverend imagine mũtumia wakwa arware ndũramũtwara thibitarĩ akue andũ nĩo maramũgĩra na we wamũtwara thibitarĩ rĩ werwo thibitarĩ rĩ ũkũmũtwara njega rĩ ũramũtwaraga thibitarĩ kawana we nĩkĩ ũrenda akue ũrenda akua nĩgetha ũhikie no kĩreke ngĩkwĩre surprise he kĩbrother-inĩ rũu gĩakwa kĩbrother-inĩ rũu gĩkĩ rĩ gĩkĩherithia mũtumia wake mũno mũtumia ũcio agĩũka akĩngora mũno na ndaheanĩte karũgano kau oka rĩ mwanake ũcio nĩ nogirio nĩ mũtumia ũyũ nĩguo nginya thibitarĩ kĩnjabiarage andũ mathiĩ makarute thakame na ena ciana na we ndangĩthiĩ niĩ mũthuri ũcio tondũ nĩ arwarire ini agĩire na kanca ya ini rĩrĩa akuire mũthuri ũcio ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra githĩ ndũrendaga mũtumia waku akue rĩu nĩ arakuire nĩ tũkĩone thayũ no nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ona mũtumia ahikagia magĩthiaga we ũĩriragĩria mũtumia waku akue nĩgetha ũhikie ũngĩ ũkagũthwo nĩ cũku hingo agaku ũhikĩtie ũngĩ ndũkagacĩra ihoya rĩu rĩaku nĩ rĩakwa ngoma no 70% ya andũ arĩa mahikanĩtie ihoya rĩu rĩkoragwo thĩinĩ wao aya onaga gũkũ magĩthiĩ ũiguaga kaĩ gĩtangĩgũthwo nĩ ngari na kũu njĩtĩrwo kĩimba na atumia noguo mahoyagĩra athuri ĩni kaĩ gĩtangĩkua igua ndĩ nyiki nĩguo 0721 735 498 njĩtagwo Evangelist Martin Ndung'u kumeanza kunyesha mvua ndio hiyo ni kirathimo. God bless you so much, we love you sana sana, asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa
uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingira kilomita 1 na ona barabara ĩyo ya kũingira ni ya rami uguo handu haria ũgũkorwo ũgĩkinya Maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingira o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti, na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga, ni handu haikaraga atongoria, ni handu haikaraga maceleb, ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest, ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wike uguo haha tigute ona hanini. Roreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguciha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihũire guku ngiuka ndona bengi ta KCB, Equity Bank, ndona Cooperative, ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihũire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ndona KFC, ndona Chicken Inn cirio guku, wenda kunyua kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ndona Naivas, Quickmart kwanza ndona kwina igiri. Then ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na mbere ya thimu 0724 33 3313 0724 33 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi mirioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau. Mwe karibu sana, hura na mbeo ya thimu 0724 33 3313. Karibuni sana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndi nacio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu kamuciĩ handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ndiriri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi mirioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kure Gitengera ni ndronire ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafengi gutire fengi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ici ndakwira ni ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, irio ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukuria mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba ino ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku. Gitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.